the streets of Vienna this morning, and now mwaka wa 2019 ni wahumba bũrũri ngumo ya mwanya thutha wa Kenya kũruta andũ marĩ igweta thĩinĩ wa thĩ. Wa mbere arĩ mwarimu ngũthi thĩinĩ wa thĩ Peter Tambichi, nake Eliud Kipchoge akihutia karũrigi ka mũteng'eri ngũthi wa marathon thĩinĩ wa thĩ. Discipline, he's pointing. Come on, he says. Kipchoge ni mũciaro wa itũra rĩa Kaptagat kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Timoneki no tumwethete kumenya maũndũ mangĩ marĩa ekaga na atanyĩte gwĩka nja ya kĩharo. Mimi ni mkulima, lakini mimi si mkulima yenye inaitwa mkulima. Mimi ni ile mtu tu mwenye anafanya ukulima kidogo na anatania hiyo itasaidia nchi. Kiroto gĩake nĩ o mwaka bũrũri ũkahandwo mĩtĩ bilioni 1. Ũũ nĩ kuga thutha wa mĩaka 3 ũthiũ wa bũrũri ũgũkorwo ũcenjetie, gĩbarũa kĩrĩa etĩkĩtie nĩ agũtobora o ta ũrĩa atoririe mahenya. My foundation myself in future will actually advocate for one day whereby we are going to instruct every Kenyan to plant a tree. We can have 1 billion trees in 1 year, and in 3 years Kenya will be green if all of us we think together. Mutino munene ũrĩa wanakorwo kĩhĩnga ũteng'eri wake nĩ kwanangĩka kwa marĩa matũrigicĩirie, na nĩ ũkuona icigo imwe irĩ na ũnyihu wa mĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kũhurutĩra rũhuho rwa wagĩrĩru wa bũrũri. Mazingira na mambo ya michezo inatembea moja kwa moja, na tukilinda mazingira tutaishi kwa maisha mazuri, hata wanyama wetu watafurahia. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ atuire itua rĩa kũharũkia ngũbia ya kerĩ ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ngoro ya bũrũri. Huko iko mvua kubwa sana, inanyesha sana. Hapa ilinyesha the whole night. Rĩrĩa atarĩ mahenya-inĩ, wendo wake harĩ nyamũ cia gĩthaka ndũngĩwĩtigithia, na akauga bũrũri ũrĩ mĩoyo ĩtatũ, wa andũ, wa marĩa matũrigicĩirie na wa nyamũ, na rĩrĩa umwe wa ici waga bũrũri ũtũraga ũrĩ gĩthua. Hata mimi nimependa kuwa mtu mwenye anachunga mazingira. I want every Kenya to planting a tree to be a culture. Culture when you marry, plant a tree. When you go to church and got baptism, plant a tree. Ona gũtuĩka no hinya kuona mbica yake akinogora mĩkiha, maitho maitũ no makuĩte mbica ĩno ya mũndũ ũkĩraga thaa 10 cia ũtukũ kũrũnga magũrũ na gũcoka kũrika barafu-inĩ kwa ndagĩka 30. Tesio, I know anate. Itanya rĩa thirikari kũhumba bũrũri na mĩtĩ na gĩcunjĩ 15 harĩ 100 gũkinyagia mwaka wa 2022. Kipchoge arauga rĩgũkinyanĩra kũrũmĩrĩra ngwatanĩro na kwĩhotha kũnene. And I would like to urge those who are actually outside the country to help our country for donations. We cannot rely on donors only. Yes, they say charity begins at home. Ũmũthĩ bũrũri ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 kia mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ. I watch and I watch, I listen to everything, but I want everybody I want all Kenya to be one, and we can only be one through environment. Gũtirĩ ũndũ ta nganja wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie nĩ nderetie ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio o mũthenya mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kwĩnyita itemi thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ, amu rĩrĩa bũrũri warura rĩera nĩ rĩagĩraga na ningĩ bũrũri ũgatuĩka kũndũ kwega gwa gũikarwo nĩ andũ ona nginyagia nyamũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kaptagat kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.